Thegi murore TV na tabara ko gwatheruka nigeto Mwangi wa Munduku ndanegererio mwaro ni Mwiruri John Mo ndayo katuthi na mbere gutheruka na ngehuka ne korwo gitwarithia na mbere na njira njega na ni itha riri ngwiraga tuheragire tutiu hanini tugoka guteithia ngwiraga njukaga hani gudigire muturire waku no wakorwo gicenjia no uria urare ira umuthi tugoka tugicenjia na tiguo kihana no mbere ya maundu mothe nyambe ndi ucenjie na gukwirira ati kugwa TV kwina kihitahitano asirauga nduzika na Gikuyu TV hani hari urakorwo gituma message kuri 4454 na wakorwo ukigia na mweke wa kihotanira ciringi 500 kana njire igi ni gukorwo ugicokia kiuria kihuthu muno muno ndakorwo gikuria na muthenya muthe ndakuria kiuria kihuthu muno tabarire no ri itagwo atia A Gikuyu gwatheruka B haha ko haha A Gikuyu gwatheruka B haha ko haha na aja gukorwo gituma gwe 4454 na ori gutuma maita maingi aja kuno gukorwo ukingihia mieke yaku gukorwo ukihotana ndakwira ori gukorwo gicinira 500 na wisadi ora hitukina twakorwo tukihana 10,000 nayo wiki ino twakorwo tukihana 20,000 kogo gukorwo ori gukorwo githaka maita maingi no gukorwo wina mieke mingi ya gukorwo ukihota 20,000 na mwisho tukorwo tukikuhe 500 tutigana ndicio cia nduzika na njuke ndeithie mbeu njithi na njira igi ndina mugeni goko studio ni arikitie gukinya tuko tukereria maundu maingi matiganite megie mbeu njithi tondu tweru tutige tu guthoma niguo twari kwa mawira twambie kwiyandika na mugeni witu muthenya wa muthe akorwo agitwira uria mundu agikorwo akiyandika utakorwo gifatara mbeca icio nyingi na ni agukite guku nimuhe kamweke atugeithie agitwiraga we nu na kuria aumire Cecilia abaudi kihanya dio kana kwanyu ni mugaga uguo Intugaga. Ni mugaga uguo Intugana gigo. Rora kamera yo githie muroreri ukimwira we ni na kuri ukiumire Miroreri marito makwa gitagwo Cecilia Wangui tutaga wira Nairobi nyendagia wall hangings kana bisha iria mushuragia nyumba cia mathomo cia saruni na ona cia Jesu na gakena ni gukorwo ndi guku Gikuyu TV. Thengi muno Cecilia ni guka guku gwitu studio na ngihoka no agikena gukorwo guku muno ndakena ni gukorwo ngititwo geni haha na njuke njaririe mbeu njithi. Riu Cecilia ri mbere ya twambitie kana tukorwo tukimenya wega biu uria wikaga ri weciririe te wa mbere twambiririe uguo weciririe ate ya kwambiriria wira uyu na turatuika mbeu njithi ri tuthomaga tukandikwo ati akiri citu mundu agithie thukuru ri ndia mechanic system uria twagithomaga tene ya tuharagiriria tu njike kiranio hituke thie ngandikwo we mundu munini niki gatumire wendo na mentality ati ndenda kuma thie ngandikwo ni ndurite ndiririe gukorwo ngiruta wira wakwa na ona kwandikwo ndanandikwo na ngona gathoma kumana na kwandikwo riu ngikorwo ngiririria gukorwo ndiyandikite na ngikenio ni gukorwo ati to nginya ukorwo na mbeca nyingi nigetha ukorwo kiandika irabatara ukorwo tu na confidence witikie na wimenye nigetha ukorwo ukota guturira guikara muturire wa kwiyandika na ndukendera hanyingi nigetha ukorwo ukirungama ndajirie na stock ya mbeca nini ngiuka njukite uguo kahora kinya riu ngitwika ni ndiratuka ndira supply ndambiririe na mbeca nini alafu nigetha riu ngiona taturete rire wambirie ri by the way kwambiriria fiu nigetha ngikorwo ni gu supply ndajirie 2012 na ndambiririe Mombasa nigetha ngishift ngiuka Nairobi tondu ni ndendire gukinyira andu aingi na nduke ngoro ni ndira supply ra andu aingi ngiuma gutwika based Mombasa ngiuka Nairobi adu mundu igwa kwa biashara ri he kindu youth turatu inaga capital pesa kwa biashara he pesa nini kana nyingisha kwa biashara asa no wajie biashara na pesa nini as long as ni gukorwo ri trustworthy ona mundu uria mugikorwo mukirutithania nake wira ri no one kio giaku no one uri wina vision ona no akora gigu supply ugakoragwo ukiriha baadaye as long as ni gutwika trustworthy na ukorwo wina utwike mwihokeku na work hard
things are very fine. You don't ndurabatara mbeca nyingi ati kwanjia wira. Irabatara there are two main things. Wihokeku hari supplier waku na kinya customer ciaku no korwo kiruta wira na hinya. Korwo wirutanĩire. Njira gwikara haha na mwana kiongi endagia guo o Nairobi ino no anjirire we akiambia ri ndiku ci maundu mahuthire ndubataraga ati no nginya korwo na nyumba ati ya kuiga biashara endagia guo no aguraga guo cene bica agekira Facebook ni ndamwitia ndi customer ni agathia agetia nduka-ini akanyenderia akona faida mbeca iria cia nguo uria gurira gacokia kuria. Yes, andu anini no merete ni tumite kuria ati no nginya ugekorwo na nduka hati handu ndiroga ni njuru no kiambiriria ri ni tumite hau ati no nginya ukorwo wina kire tugana githuko physical address. To nginya ukorwo wina nduka nigetha ukorwo kiruta wira. Tariu ona tariu bica ici mostly andu aria nyendageria ni andu aguthiururuka. Ugekira tu kiande ugathiururukia no kona mbeca ciaku. Turabatara gukorwo ati wi handu based. No yage indo haha ukagura ugathii uga supply akorwo ni cukuru akorwo ni kanitha-ini akorwo ni saruni akorwo ni nyothi-ini ndurabatara gukorwo wina mbeca cia gukorwo wi handu as long as we nduri muguta na ni urenda gukorwo uri focused no we kindu no thiururuke tariu I deal mostly na andu aria mathiururukagia. Ni njiragia na andu na muthenya wa gatano last week githi handu gicemania na mundu akuite makuburi maingi muno akinjira ngimuria bica tondu kuburi aranyenderia nginya mwana matano gikimuria hey stock na othe ndigikurite bica nyingi muno na akinjira thia akoya handu guci ndiramenya kana hau no wakigweta uhoro wa kwihokeka athia akoya handu agathia kendia waini agacokia ki biashara yaku ni ruta wira guo. Mostly tondu tutikoragwo tugibatara capital wiro cio ndukoragwo gibatara capital nyingi na tondu andu aingi ni magire gukorwo mari trustworthy preferga ugoka with the amount area ugoka nayo ngakwereria na wholesale ugathii ukendia the moment wendia donor frequency yaku na ndamenya indo iria urendia ri ndurabatara guka kinya Nairobi no ndumire ngari-ini akorwo ri mundu akuraihu ngutumire unyite national ngari ukorwo gi cost ya mukorwo kiingira ngari mostly riu akorwo ni wihokeku ucio ri ni tuonaga wehokeka mundu ri athie ona mbeca ci nyingi na tokorwo ndaina ena mabataro manene ri tukona ni hararehe inconveniences tukona we ukana mbeca nini go boost nigetha ukewa ukirite. I prefer that tondu kinya ni uthomithagia mundu ucio gukorwo ari hard working tondu no ndure nguheaga ugathii uga supply wa supply ri at time ni hokaga gathina karabatarania mbeca ici tokona ndugukorwo kienda gukorwo kwa gukorwo imwihokeku but situation iria uri ri igaku force wage wihokeku kahana ta watinuka no giuka next time ni nguona tarajia maheni so ni prefer just come with the amount the literal amount go teithie ukorwo ki expand nigetha kinyo ukorwo ri hard working. Ndoigi there meikarite micii tukiwa gutiri mawira nimenya mundu kirajiria atiriri tutige kuingagirira ati andu anini tikira mundu ngihota kuoya bica icio athiruruke nacio tikira mundu ngihota kumira athie wira wa mjengo no ugira ati mbeu njithi aria mundu oikara mucii atari ndu areka na gutiri ndu areciria mundu ngenjira ati no remote na kahoa hau kando urendigira mbeu njithi gutire kindu giukaga kuma iguru gikagwa ona ciana cia Israeli citiagwithagirio mana cikarite they were walking mari hard working na nimeka kuringana na uria kwabataire nigetha mareherwo mana no ndungikara tu hau thi na we expect gukorwo ukiona mbeca ndiria wa kugwo it cannot work no ginya ume uthie wionere uria kuhana no korwo we determined nigetha ukorwo ukiona mbeca ciaku kuikara hau thi one thing you are ni gukuonania wi muguta plus agikorwo ndungiuma from your comfort zone uthi handu hangi there is no way you are going to have money no ginya ume wauma ri uthi wone uria ari angi mareka wiriririe
no korwo wina wendi wa gukorwo na mbeca muhuko ri no nginya ukorwo uri mundu uri focused na to nginya ukorwo kioya ururie no ukorwo hau hanyu ni hari kiria center koguo no woye no cicurrie wikare hau akorwo ni ndukito korwo wikiri na gathina ga guthiururuka ucige hau weterere customer center ni andu matiagiukaga muno ucicurie hau weterere kwendia no uri nyumba no na ndungiendia no nginya ume no nginya ume yes riu ri he kaundu nayo yuthi ni twagweta hanini horo wa ati capital kana mbeca kwambiria biashara na nyinda twari horo wa riri wa thirikari tondu ni uga ni heanaga mbeca yes na wikara Kenya no tuikaraga ni hona andu aria nini mabati kuguneka na mbeca ta magunekaga nacio ni jo horo wa mbeca icio na ni kuri andu magunekaga nacio as long as thirikari kuringana na uria menyaga mbeca icio citeithagia mundu ri uthiaga kamoni uria wikaga wamoni uria wikaga ri niho magukuhera mbeca ona riu thaici ndingiuka haha ngoro itari na kindu na ndirakuonia effort iria ndimikaga ri ndungigeria kundeithia but ungithina kaundu ona ungithita ta mbica icio umere ni nyendagia mbica 10 hari muthenya no nyende gukorwo na stock ya mbica 50 koguo with that process ri niguo guteithio mbeca icio cia thirikari ni ciheanagwo na ni citeithagia mundu wothe wina project koguo ni njui ni citeithagia cause ni dana citumira na ngona uria cirutaga wira na interest yao by the nini hau kwanja na wakiri muno konero aciuthira tatariria muithia ho toy uria mundu angenda kwa apply mbeca icio ri uria angi apply ungenda kwa apply mbeca cia youth ri tari ni twa apply turi gikundi tukiuga project iria twinayo na tukionania maundu maria twikite tuki apply tukiheana certificate and to give forward kwe the chief of the area and na riria mbeca cia uwezo cia twikire cia kumira ni twaheirwo mbeca icio na ni twonjorithirie and until now na tukiriha na tukioya ringi so nie ni njui ni kuri mbeca icio ngikorwo ri handu aki na wina kaundu ureka nie ni njui ni cirutaga wira yes thank you muno Cecilia reke twambe tuikirie no tugicokereria hau ri he kaundu kangigathumburaga na toni ni njeragagia andu anini he kaundu karathumbura andu anini muno gegie mbeca cia thirikari ati kwirwo no nginya uke na ikundi he muithira korura kijira muthenya ati nie no ngorwo na kionekia kugitara batara ukorwo na andu angi no ngira batara mbeca ni kuona thirikari taifa ikorwo igicenjia mutaratara wa kuheana mbeca ati no tuhena gwi gikundi no na mundu individual ingiuka na idea njega ri na no ikorwo gibando twacokereria niguo tuhe maoni maku okay murori reke twambe tuikirie turathina mbere guthararuka na mugeni witu muthenya wa mwe yetagwo Cecilia wa Ngoi wa Njambi rito riu ni Njambi ti Njambi ndi akendia kahinda kamera ndire nyitete no wega ni agio kiro ko tukorwo tukereria mbeu njithi muno makiria kwigi maundu megie kwiyandika kwi mbeu nini twitige uturaga turirire tikutire mawira tuyandike niguo tukorwo na kanyamu muhuko na hau hakugia na kanyamu muhuko gurikani guko na kihitano turauga Nduzika na Gikuyu TV hana turakorwo tugikuhe ngiri mwana matano no mbere ya tukuikirie ngiri mwana matano ri turagutindikira ngiri 20 wiki ino ukorwo ukigia mayu makorwo ugikinyira ngiri mwana matano na kaundu karia ubati kwika ni wa mbere no utume Gikuyu TV 4454 uri ugituma urasema maita mengine ngo meke yaku ya kuhotana irakorwo ikiambatira no nanie ngeka kuhengire ngia ukorwo ukihotana mbeca ici na no kiria ngiri ici 20 turakorwo tukihana wiki ino ndakuria kiuria kihuthu muno ndakuria tabarire no ri itagwo atia kwigwa theruka nayo B ni haha kwa haha usitume ajaku kana B kuri 4454 maita maingi oria ungihota na oria tuma maita maingi noguo meke yaku ya kuhota na irakorwo ikiongerereka tombe tuikirie nitugucokereria bakaira tarisho